Habari zenu? Nzuri sana. Jambo. Jina unaitwa nani? Naitwa Mohamed Adam Ogola. Na kio wetagwo thuku wanya guthie. Yes, uhoro wa thuku. Kwega muno Kimiti. Uyu no na nikimugwikaga tu. Anafanya kazi na Kashoka. Okay. Na ni rafiki yangu, Okay. Ni yeye anakuwa in charge ya hii shamba. Yes. Na unajua mfanyikazi vile tunaongeaga na wewe, mfanyikazi mwenye kwa ground ndiye the most important. Huyo ndiye muhimu kabisa. Yes. Sababu ndiye anaweza jua white fly ameingia, ndiye anaweza jua aphid ameingia, kabla hata mwenye shamba Kashoka ajue. Asante sana Bwana Mohamed. Yeah. Nashukuru sana kwa kazi. Kazi inakupeleka namna gani? Simba iko sawa. Iko sawa sawa. Yeah. Wacha tuendelee kuongea na mtaalamu, alafu tuone maneno vile itakuwa, si ndio? Thank you. Jitagwo thuku kana Jeremia thuku wanya guthie na guku ni kundu gwitagwo Kieni ni mwena wa Narumoro, Nyeri County. Yes. Guku ni kwa murimi witagwo Kashoka, na Kashoka twacemanirie Nyeri. Henduka ikoragwo Nyeri itagwo Petos Agrovet, niho twacemanirie nake okite kugura dawa. Ndirikanaga wega mahinda macio ari na thina wa kindu gitagwo DBM, ni kagunyo gaka kehuruta gaka gakoragwo gaka ka mboga. Okay. Ũrĩmi wa mboga kindu kia mbere ni ukorwo kimenya ũrĩme mboga off season. Ũrĩme toguo mundu gwitwo Kashoka arimaga. Tondu andu othe no mahote kurima mboga. Gutire mundu no mwe wi Kenya ino utangihota kurima mboga. No rikira gigukorwo ukurima ri na thoko igakorwo ihana atia. Koguo andu aria meguteithika na ũrĩmi wa mboga ni mundu wina mai. Mboga ingioka gukumba umeime mai ndigũkũnja. Mboga ciaku ungikorwo ndwahũnirie tĩri, tondu mboga tugaga na githungu no heavy feeder. Kumina uguo ni kuga ati mboga ni itagia irio nyingi tondu ni irakenda kuhead, ni irenda gwikira kiongo kiu nigetha ikiihurie. Koguo ungikinya hindi ya kuhe mai kana hindi iria yagirire gukorwo taruta eno half stage eno turi ni irenda mai, ingiuka yage mai ndiri hindi igukunja. Ungiaga kuhunia tĩri waku, na tĩri tuhunagia na kindu kimwe, thumu. Ungiaga gukorwo hunetie tĩri waku na thumu, mboga iyo ni guka ihute, na yahuta nikio andu aingi maugaga ciakwa irakunjire macigo. Gukunja macigo ni kuga iria iharia ni kunjire, iria ndina kunja, tondu mboga ciaku ciagirwo gukunjanira onoko ti muthenya umwe, ciagirwo gukunjanira within 2 weeks, ciothe igakunjana, ciothe igakorwo cina mitwe miega. Ni mogwati mariku mangi tungiringithania namo kana tungiuga ni mahotaga kugomera mboga riria irakura? Mathina maria ma namba imwe ni kehuruta getagwo DBM. Kehuruta getagwo DBM arimi matire maka understand tondu marigagwo keha. Mundu akonaga wathi huti-ini ugakora tari karurenda gakoragwo keha iguru-ini wa ihuti, wa karurendi-ini kau wahingura ugakora kagunyu kau niko twitaga DBM, na ritwa riothe ni diamond back moth. Moth ni kehuruta ga kawaida, no riu gaka ni ga mboga gokaga karia mboga, na ni kahuruta very serious tondu ngiaga goka control tene kwa stage ino ya vegetative. Hindi ino etigetie mweri, hindi ino etigetie wiki cigana ona ikunjete ino ya Kashoka, goka gaturaga marima mboga ciaku. Murimi agiuka nduka oka akari uhoro wa kehuruta karathi gagitura marima, kehuruta kau kenda go controlwo na mwarubaini uria tuga witagwo ni Besidin. Kindu kingi giko gitemeria mboga ino ni ume ni serious muno na mithemba ino ya mboga uria uwi, nyeni, matharu nicio nyeni, mboga, all tondu riu ume uria hakuhi kila kindu. Mboga ni kindu kimwe ume wendete muno. Mboga yaku yaingirwo ni ume igwikunja igie na gwikunja mahuti, yage gukunja guthondeka mutwe kana heads iria ciagirire. Koguo murimi agirwo gukorwo akimenya ena program ya go spray irie nayo, okorwo ari ma organic ena spray program yake ya organic, okorwo ari ma conventional kana na dawa ume no nginya. Ndigwicire he murimi wi Kenya ino ungikorwo atari na program ya ku control ume. Mugunda ungiaga gwikira fertilizer thumu wega uniform uria tugaga ukapeti mugunda wega na thumu, o haria toria kiugo kia Ngai gikiugaga he mbegu ya guire tiri-ini munoru iria gukorwo yathi tiri-ini ucio muhinju ni kwaga gukura wega. Namba 2 ni igunyo, ni kuri kigunyo gikoragwo tiri-ini gitagwo shafa grab. Ndiramenya na Gikuyu gitagwo ati kigunyo kiho we giuka na thumu kiriagwo ni nguku. Kiria kinoru. Kiria tuga riu giki ni gia thumu-ini. Kiu ni gia thumu-ini. Kigunyo kiu ni very serious, ni gitagwo shafa grab na ni kigiite arimi a mboga muno. Koguo kiria wagirwo gwika ni ukihanda mboga, woka na thumu waku, hura dawa, he dawa njega muno itagwo protest, hura umidrench hau thiini tiri-ini na gikunyo kiu ni gigukua. Ha ndiraririria muno uhoro waigi andu arimi a Nyandarua, ndinoho ni iramagia muno. Tatutaririe hihi ndinoho ciaumako na hihi tukuruga atia na ndinoho kwanja mwena wa Nyandarua?
Very nice question. Horo wa snails and slugs nä igĩte arĩmi a Nyandarua mũno na mũcere nĩ njũĩ nĩ tũkoretwo nawe Mwea, na ũhoro wa ndinoho nĩ serious, na nĩ njũĩ thirikari ĩna program ĩnayo ya encourage kambuni nĩgetha ciũke na ndawa cia ndinoho. Nĩ kũrĩ ndawa cikoragwo kuo matuka-inĩ, mũndũ angĩthiĩ he nduka ĩyo, tũrũko nĩ Nyandarua, ũthiĩ he nduka ĩyo, okorwo wĩ Nyĩrĩ ũgathi Petros, nĩ ũgũthiĩ ũhoe kĩrĩra kĩa ũhoro wa kũheo ndawa kana wĩrĩrwo ndawa ĩrĩa ĩkuo. No nĩ njũĩ I'm aware Visitor Committee atĩ ndawa cia slugs and snails ti nyingĩ mũno. Tũringithanie mboga ĩno tũrona haha na tũringithanie mboga iria ũndwaraga thiĩ ngeyonere kũrĩa exhibition-inĩ kana expo, ta rĩu ASK icio, gũthiĩ kũrĩa Waruhiũ, tũthiĩ Agiteki, tũthiĩ ntuge kũrĩa guothe twanathiĩ, ũkoraga mboga igana hĩndĩ gũkĩire. No rĩu woka kũrĩ mũrĩmi mboga nĩ kanini. Hihi ta twĩre amwĩkaga atĩa? Mũrĩmi ekaga ũguo okorwo nĩ ta wa mbogo kana ithomo iria ikoragwo ciĩkuo. Ta rĩu twĩna gĩthomo kĩnene mũno tũraorganize kũrĩa gwĩtagwo Chaka, kĩretwo gĩa Petros, na nĩ expo ĩgakorwo inene mũno, na actually tũgakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũrĩmi wa mboga, ũhoro wa ũrĩmi wa matharũ, ũhoro wa itũngũrũ. Menya gũkũ Kieni na Nyĩrĩ ũhoro ũcio wa ũrĩmi nĩ mũnene mũno. Na ona itacokete kũgwenda kwamba gũikia rĩtana ũguo wauga, mũndũ ũiguaga gĩthomo hau hake nja kana ũiguaga gĩthomo kĩrekwo handũ nowe ndaroka akauga reke acio mathome, noguo arĩkoranaga na igunyũ icio twauga no ndoĩ kĩrĩa agĩrĩirwo. Okorwo nĩ ta ndinoho ta icio nĩ gũgakorwo na ataaramu a oco na kũrĩa kũngĩ moke gũthomithania ũrĩa agĩrĩirwo gũ-control ndinoho. Gĩthomo kĩu gĩgakorwo Chaka, no njuge andũ magoka, niĩ nĩ ngakorwo kuo, ona Committee nĩ ndakũ-invite, ũgoka harĩa Chaka ground. Nĩ tũgakorwo na gĩthomo kĩnene mũno kĩa andũ metagwo Petros Agri Science. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa wonaga ithuĩ twĩ expo ta icio kana demo plot citũ ci njega, nĩ tondũ twĩkaga ũguo nĩgetha mũrĩmi one nĩ possible. Rĩrĩa eragwo nĩ Royal Seed kana nĩ kambuni cia mbegũ atĩrĩrĩ, ĩno mboga Pretoria no ĩkinye ũguo rĩ, akeyone. No generally rĩ, mũrĩmi Committee ndaranindi mboga igana hĩndĩ gũkĩire thoko, tondũ egũthiĩ tũthoko kwendwo ka medium. Ta rĩu ona itũngũrũ icio nene rĩ itirĩ thoko, tondũ gĩtũngũrũ ndũtinagia ũkaiga fridge kana ũgatinia ũkarĩa rũciũ. Itũngũrũ icio nene ũtangĩona thoko ya macukuru kana njera, igũkorwo cirĩ onoru ta icio cia Wambũgũ no cige nyũmba. Koguo twendaga ka medium. Namba cia thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe kana mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra angĩkuona atĩa? Mũndũ ũngĩenda kũnginyĩra, namba yakwa ndĩcenjetie, ndĩĩtaga Jeremy C Thuku kũrĩa gwa Facebook, Jeremy C Thuku, na namba yakwa nĩ 0723 55 1963. Mangĩhũrĩra nĩ mekũnyona. Mũndũ wothe wĩ Mount Kenya handũ ya Roma, kwambia Kiambu nginya Isiolo, Mwea, Embu, Nyĩrĩ na Nyuki nginya gũkũ tũrĩ Kieni, ĩni ũyũ. Ũngĩenda kwĩra atĩa ũhoro wĩgiĩ mainĩ mbeũ njĩthĩ, wĩigithia na ũrĩmi? Angĩkorwo ndũrarĩma toguo Gacoka arĩmĩte. Gacoka nĩ mũthomu, ena degree yake, no nĩ kũrĩma arĩmaga. Koguo angĩkorwo ndũrarĩma kana wĩcirie ũrĩmi nĩ ũrĩa wa tene wa andũ arĩa matarĩ athomu, we wĩ mũhĩtũke nĩ mahinda. Tondũ no ngĩrora thirikari itũ ya His Excellency William Ruto ndagĩtarĩ na Rigathi, they are trying so much to encourage young people into farming. Ona ngĩrora first daughter nĩ ara encourage mũno agri business, na mau nĩmo maũndũ marĩa tũngĩenda, na ngũhobu Committee nĩ ũkũmwetha tũke nake tũrũgame mũgũnda Charlene Ruto twĩre andũ mbeũ njĩthĩ. Angĩkorwo first daughter nĩ arathi mũgũnda akaiga ũthamaki wothe thĩ, we ũrauga atĩ nĩ gĩko nĩkĩ? Niguo. Thank you. Ona wa deputy onake ndũĩ nake nĩ arimaga. Ĩ ng'ombe thaka mũno nĩ tũne ũrike twarĩ nawe. Yes. Thengiũ mũno bwana Thuku wa Nyagũthiĩ. Ũyũ mwĩteke Thuku wa Nyagũthiĩ, na nĩ wĩra mwega araruta gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mahota gũteithĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ Kenya. Na ithuĩ tũgakwĩra atĩ ũngĩaga gĩthomo nĩ mana twerwo kwanja knowledge is power, kana gĩthomo nĩ gũkũgĩa na hinya. Koguo rekei tũhote kũnyitĩrĩra ũndũ ũcio nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩgũteithia we wĩ ta mũrĩmi. Ndikũhota kuongerera ũndũ ũngĩ, no njugire Ngai wa mwakũrathime o nginyagia kiumia gĩgoka. Committee wa Gĩtaũ nĩrĩo rĩtwa rĩakwa. Tabarĩra nĩ mũgambo wa mũrĩmi kuma gũkũ mwena wa Chaka, mwena wa Nyĩrĩ. Rekei tuganĩre hamwe rĩ, nĩ twaria na mboga ti ngũrũ. Koguo tondũ ti ngũrũ tũtiĩkua ona ĩmwe, no nĩ tũkwĩyethera ona okorwo noria twĩtĩkĩre gũgĩkua. Tũgĩuge atĩa nĩ twaririe. Rĩu ndathiĩte tũkũrĩa kwa rĩrĩ kwa Tana Road, ũrĩa wĩtagwo gathii wa Tana Road.